Thikũ ya kerĩ arĩmi a kahũa kuma thothaitĩ-inĩ cia Kangema na Mathioya metirĩtie riũa inene na kuoha thabarĩ nginya wabici-inĩ cia ngavana taũni-inĩ ya Mũrang'a. Mambĩte hama wabici-inĩ ici, arũgamĩrĩri a thothaitĩ ciao makĩgĩa na gĩikaro keheri-inĩ na maabitha thirikari ya kaũntĩ na angĩ maumĩte wabici-inĩ ya ministry ya thothaitĩ Nairobi. Ira twatinda bara ũmũthĩ tũrĩ o bara nĩ mwana nĩ thaa cigana ng'ombe citũ nĩ irĩte ciana nĩ irĩte kwĩ mũndũ ũngĩ tũrĩha. Thutha wa gĩikaro kĩa mathaa matanyihĩire matano, mũcemanio ũyũ ũkagĩa na umithio, thirikari ya kaũntĩ na komishina wa thothaitĩ bũrũri-inĩ magĩkanja marũa ma kĩganda kĩrĩa kĩrekũĩrwo gũkorwo gĩkĩgũra kahũa ka mũkohoro na karĩa arĩmi marauga gakoretwo gakĩiywo mĩgũnda-inĩ yao. Na twauga county government ya Mũrang'a, national government hamwe na security team twauga gwĩkinya rũciũ ũhoro ũcio nĩ gũkorwo ũroretwo na koguo arĩmi aitũ mũkirĩrĩrie na mũmĩrĩrie tondũ gavana witũ Dr. Irũngũ Kang'ata ena bata wa mũrĩmi wothe wa Mũrang'a, kana tiguo? Na ithe mũtimwendete ithe ndamwĩkagĩra maũndũ mega. Ona rĩu gavana ndakũmũtiganĩria agũthiĩ hamwe na inyuĩ nginya make sure maũndũ maya mothe nĩ meka atĩa nĩ mahinga. Twarĩkanĩra gĩthĩ kĩu tũkũmakanamaga tũkũmahe notice ya 24 hours. Kwa ũguo twacira na representative wanyu na ithuĩ kwa nĩ mũcemanio wa tua. So after this meeting mwainũka tũgũtigwo na chairman wanyu twandĩke marũa tũmahe notice ya 24 hours. Monanie kĩrĩa kĩngĩtũma mage kũinũka tondũ tũkorwo within the law. Na ni important kũrũmĩrĩra kĩ watho. Na sisi pande yetu kuna ile certificate ya nini ya registration. Tumekubaliana hiyo certificate pia tutafanya nini? Tutakansel. Manake hatuwezi kukansel hiyo kienyeji. Ndiko niko na maafisa ngapi? Wawili. Kutoa kesho wachukue evidence. Watu wako wapi? Wananunulia kulima kahawa wapi? Ili siku 5 ikiisha nimepatia na personal commitment. Tutakuwa tumefanya nini? Hiyo maneno tumali arũgamĩrĩri a thothaitĩ ici hamwe na arĩmi makĩgathĩrĩria itua na ikinya rĩu, no ĩndĩ makauga ũndũ ũcio waga gũkinyanĩra matigũtĩragia mĩrũrũngano yao matĩra. Niĩ ndauga rũciũ hwaĩ-inĩ gĩthĩi kĩu gĩakorwo gĩtarĩ kĩhinge, Jumaa tũkarara haha gavana. Twatĩkanĩria atĩrĩrĩ, rũciũ wakorwo tũtahetwo maumĩrĩra mega tũgĩũka tũtikenda kuonana na aya no matũheire cai mũthenya ũcio tũkenda gavana. Farmers power. Thutha wa arĩmi aya a kahũa kuma Kangema na Mathioya kũingĩra nduko ya kerĩ wabici-inĩ cia gavana Irũngũ Kang'ata, mũcemanio ũrĩa woete kahinda ka mathaa matano maumĩte na gĩkeno thithi-inĩ wao marĩ na mwĩhoko atĩ makaya mao nĩ mekũiguo. Ngĩribotera Inooro TV kuma wabici-inĩ cia gavana kaũntĩ ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnũthia.